Ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgũmĩire icigo iria ikũragio macani, kwa mũhiano gũkũ mwena wa Matara kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mĩtĩ ĩtemagwo nĩguo kuona ngũ iria igũteithĩrĩria harĩ ũthĩi wa macani. Nĩguo kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie matũra ta maya, gĩkundi kĩa Rodi Kenya nĩ gĩteithĩrĩirie aikari a Matara kwĩgĩra na mariko ma kĩrĩu marĩa mahũthagĩra ngũ nini. Njuge riko rĩrĩ rĩtanoka nĩ twahũthagĩra riko rĩrĩa rĩhũthagĩra mahiga matatũ, tondũ nĩ matũceragĩra moka mona ũrĩa gũtirĩ mĩtĩ nĩ tũragiĩka, magĩũka na rĩciria rĩa gũtwakĩra riko rĩrĩ. Onayo mĩrugĩre kũhũthĩra riko rĩrĩ ĩkagwetwo gũkinyanĩra na ihenya gũkĩringithanio na mariko marĩa mangĩ. Riko rĩrĩ nĩ tuonaga nĩ rĩtũteithagia, niĩ kwanja hakwa mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ ngũ, ngũ nĩ ciagire mũno, na harĩa wonera ngũ onokorwo nĩ mũrigo ũcio twendagĩrio mũrigo 300, ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũrigo ũcio 300 nĩ ũikaraga nginya ta mweri o ũkĩũhũthagĩra. Ningĩ aikari nĩ magunĩkĩte na ũheani wa macini cia gũtũrĩkithia matumbĩ nĩguo kwĩmathĩra umithio na ũrĩmi wa ngũkũ. Tũkamateithia na resources harĩa tũngĩhota ta incubator cia gwĩka atĩ gũcarĩkia matumbĩ ta rĩu gũkũ area ĩno twĩ nacio ithatũ cina ikundi na nĩ iramateithia wega tondũ nĩ marahota gũkũria ngũkũ. Ikoretwo igĩtũteithia mũno tondũ biacara iria tũkoretwo nacio cia macani na iria itirakoretwo cigĩka wega, nĩ kũrakoretwo kwĩna mathĩna megiĩ ũhoro wa mĩrĩhĩre ya macani kana rĩngĩ ũhoro wa gũkorwo macani kwĩna kwagĩa kwaga mbura. Ũrĩithi wa ngũkũ ũgatanywo kũmarehera umithio kũrĩa ningĩ matanyĩte kũmatha umithio kumana na ũrĩmi wa kĩmerera kana organic farming. Na athuri magakĩhũthĩrwo nĩ nĩ mĩrĩhĩre ta ya cukuru tondũ we concentrate na ũndũ ũmwe, korwo nĩ ũndũ wa nyũmba rĩ, niĩ nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩ handle maũndũ ma nyũmba na ũhoro wĩgiĩ wa njui icio kana ona matumbĩ kwenderia locally, kwendia locally. Tondũ ũhoro wa organic farming ũgũtũmĩra thumu ũrĩa ũthondeketwo organically, tondũ nĩ tũmenyete ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa conventional farming na tũgatũmĩra fertilizer na matawa maingĩ mũno na nĩmo matũmĩte nginya tũgĩe na mĩrimũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.